Theophilus TV, Murata, Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Mahoya-inĩ ma Hwa-Ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia Hwa-Ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
yete Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
muikari wa Naikuru na Eldoret. Riu Murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku na riu no twirore mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai yonekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gucenjia muturire waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku munene tondu to kiugo turakuhe kiugo gĩa thingu na ũtheru. ukena na kurathimwo ni mundu uria uguthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aumenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina Murata wa Ngai riu ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Ngai wewe Ngai
Theophilus TV. Ngai. Twagwitigira muno mwathani witu na twakwambararia ni tondu ni uri muingi ona twagutugiria ni tondu wa uhotani waku. Theria meciria maitu ona ngoro citu, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩhokera gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma Hwa-Ini, no tungata ũrĩa ũtũhete no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũhotanĩra, nĩkĩo watũkinyĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na ithuĩ nĩ tũkũnyiha mũno na tũkwambararia mũno tuge wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ũrĩa ũratoranirie gũkũ mũhuro wa riũa na ũranengerwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ririkana ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha no ũndũ wa we gwĩtĩkĩria gũkorwo tũgomanĩte. Nĩ harĩ na ũrĩa tũbangĩire na ũrĩa tũthugundĩire nĩ tondũ meciria maku matihana maitũ. We tũthugundagĩra maũndũ mega na ũgatũbangĩra maũndũ mega, no tũtikuhagĩrĩria metha-inĩ yaku na tũtirĩagĩra ho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũmĩgomithanagia nĩgetha ũmĩarĩrie na ũmĩhekĩrĩra na maũndũ marĩa marĩ ho. Ũkĩmakania no ũmagomithanagia, no ũkĩmarathima no ũmagomithanagia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ũyũ wetĩkĩra tũgomane hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Aya mũthamaki wa thamaki meharĩrĩirie kũigua kuma kũrĩ we. Ndingĩhota ũtahotithĩtie na ndingĩtũma ũtandũmĩte. Ndingĩaria ciugo cia ũgĩ na ũmenyo itateithĩrĩirie Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ moko-inĩ ma Firaũni warĩ mũũragani mũhoi wa mĩhianano. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ rũgendo rwa Isiraeli ona rwaritũha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wamahũthĩirie nĩ tondũ warĩ hamwe nao. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma, thũ nĩ ciamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Oragani nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa manyitanaga mĩgwate nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa mambararagia thamaki wa nyoka matongoretio nĩ Firaũni nĩ mamenyire nĩ ũthuranaga no kamũrana na watua gwĩka ũndũ nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Wĩgocithagia na hiũ iria nduhu iria itarĩ njũgĩ. Nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩ Ngai. Niwe mwene ũgĩ na niwe mwene ũhoti. Niwe mwene ũmenyo Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda gũkanio na nĩ ndĩretĩkia tũigwe na matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ na ma kĩroho no tũgũkanĩka. Tha ciaku nĩ nyingĩ na nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩkĩo ũratũgũthũkĩra mũthenya na ũtukũ, ũgĩtwarĩria na ũgĩtũkania ũhoro wa kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ. Thĩno Ngai kĩgongona kĩa ma ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna, ĩiyũrĩte nduma ndumanu, ĩiyũrĩte gĩkuũ gĩtheri, ĩiyũrĩte mathĩna maingĩ, ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, ĩkaiyũra andũ maranyũrũria kiugo gĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria wĩra waku. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria kiugo gĩaku. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Jesũ thamaka meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ ũhoti waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Aya athuri me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi. Ruo rũrĩa maragerera thĩinĩ waruo nĩ tondũ wa kũgiyo nĩ mĩĩrĩ, ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha maririkane na ũmatoranĩrie. Mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku na ũnene waku.
nĩ mahotanĩire na nĩ maririkanĩte. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrigithĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa families, no nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie, nĩ tondũ ũguo nĩguo ugĩte nĩ ũgwĩka. Ithuĩ tũrũthagĩrĩria hinya witũ kuma harĩ we, na tondũ woiga ndũigũkagwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũronekanire mũtharaba igũrũ, na ũroiga wĩra nĩ warĩka, nĩ thengio nĩ gũtũcimbĩra gĩtira tũtangĩrahotire gũcimba. Ũraruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩretĩkĩrĩka na ũraigwo handũ ha gũtĩĩka guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩu Ngai nĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno. Ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũgomanĩte nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũgatũhe mweke ũyũ Mwathani nĩgetha twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngoro citũ ciumiranagio nĩ Roho waku Mũtheru, cikanyitana na ikendana na tũgatwarana na kiugo gĩaku. Wĩra waku nĩ tũkũruta ũrĩa ũheanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndongoria na ũhe hinya na roho wa ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mawĩra-inĩ, ona angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Wothe waigua kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ ndamuohora. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohoka, arĩa mohetwo nĩ mathĩna matiganĩte nĩ mohoka, arĩa manyamarĩtio nĩ manyamarũrwo, na arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, na arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamongerera ngwatanĩro njega mage gũtangĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩama. Niĩ nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, tondũ nĩwe wambĩrĩirie Mwathani. Nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ, na rĩu wĩ moko-inĩ maku. Ũrute Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ gũtũhũthĩra ũtũhũthagĩra ta indo ciaku cia wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria njĩra ciothe Mwathani iria ihingĩtwo nĩ ndaimono. Theria njĩra ciothe Ngai wa igũrũ iria Ngai kĩgongona kĩama inyitanĩirwo moko nĩ ago na aragũri na karidei ona diviners. We mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ wĩ mũhotani, nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria tungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ hwa-inĩ ũyũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndĩ moko-inĩ maku. Hũthĩra ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, hotithia ũrĩa nguga na ngwĩra andũ aku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũgambo ũrĩa ngwaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke njarie mũgambo wa gũthira, no reke njarie mũgambo wa gũtũũra. Ũtũũre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, matũ-inĩ ma andũ aku, tũnua-inĩ twa andũ aku, matũũre makwĩhokete na matũũre magwĩtigĩrĩte. Nĩ tondũ mũgambo waku ndũthiraga, ciugo ciaku itithiraga, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩ we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tũkenagio nĩwe. Nĩ tũtugĩte na njĩra ya magegania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya security njegere imanaga na kũrĩ we, ũgitĩri na ũtorania nĩ ciaku, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtorania nĩguo waingĩrire naguo kwa Herode na kwa Pilato, ũgĩtoria thamaki wothe wa thĩ, ona ũgĩtoria thamaki wa Kaisari, no kiuga wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩ tũrĩ na mahoya mũthenya wa Friday itũra rĩa Kawangware. Mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, ruta wĩra hamwe na ithuĩ. Wĩgocithie, ohora andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na arĩa wehokeire wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama makenagio nĩwe. Tũgĩtũngana mũthenya wa Friday mũthamaki wa thamaki, tũhũthĩrie tungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku.
kiugo kiria tukwaria kitwaria kiugo gya gutura Ngai wakwa mwathani wakwa no aria megiritanagia na ithuĩ Jehova muthamaki wa thamaki we atũraga muoyo na we ikarire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru othe me moko-inĩ maku wĩgocithie ũrĩa kwenda kwĩgocithia na wĩonanie ũrĩa kwenda kwĩonania nĩ tondũ wĩtagwo mũtheru nĩ tondũ wĩtagwo hinya na wĩtagwo torania na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ
amurathime muno muno na mwike wega ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi ni watinda umenyereirwo ni Ngai witu na gikeno kia Ngai witu ni giatinda iguru riaku. Ngai akurathime na gwike wega. We karibu sana thiini wa utungata-ini utuhetwo ni Ngai mahoya ma hwa-ini tukinyitanira nawe uri o haria uri haria wamurirwo gukorwo uri ihinda-ini riri na ithaa-ini riri. Ni tuiguite nyimbo na riu twarigiriria naruo ni rwa Monica Kuria na Ngai witu amurathime muno na mutoranirie o haria muri na thayu na utugi wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu. Bwana asifiwe sana. Ni wega ni tondu wa urutani uria Ngai witu arateithirie tukorwo twi naguo muthenya wa ira. Ni wega ni tondu ni ucangiire hanene na ni hari handu andu manjirire ni wega manyite wega uhoro wa title cia maritwa na uhoro wa maritwa ni umakitie andu na ndiraririe na ndiroige kana hihi undu ucio ni kumakio ramakirie andu ni tondu wa title iria twiheaga. Ndiraririe uhoro wa honorable light reverend, honorable light pastor, left sijui what maritwa macio andu meitaga na undu ucio ni thiturire andu muno tondu ndimwirire light niguo koine kuorio kwa Jehova Ngai. Kiugo kiu Saitani agikihuthira agikidonate thi agikinengera na kigongona-ini atungatiri mahanage ndiroigo gucokera ringi ite ngororete tigo gumuwa ndiroraga kamera mwathani erogoco taitu iyo ikirekererio kigongona-ini na andu othe magituika kwita light no ririkana guoko-ini kuorio kwa Ngai uria uikarite ho ni Jesu Kristo na tutingeiganana nake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nondu ucio ni huriirwo thimu nyingi muno ni atungatiri na ngagikena na makanjira nao marora undu ucio ni maronire niguo na matireciiritie na no wega tondu ni taito cia thi na ni igikanagia thi. Taito cia thi ni ikenagia thi na ni wega ni tondu wa thi kuheana taito. Na ndiragwita uhoro wa mundu gwitwo Petro erire thigari ni mutikanyambe ta mwathani nyabai nyinametie mutwe tondu ihinda riake ria gukua riari ikinyu. No Ngai witu no mwihokeku tondu kuonanirie mbeu ya kunyiha na kwaga gwitugiria thiini wa mundu gwitwo Petro. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime na mwike wega ni tondu maundu no maingi maria roho wa Ngai egututhomithia na maundu no maingi na mangi umenye thiini wa muno mekugia na ngarari tondu nawe ndungitikira gutunyo taito yaku oro uguo uigue ni ukumiiga thi. Na ndirakwira kigongona giki ni gikuru uguo nitakiria kiaragio uhoro wakio ni muroire witu Paulo ari thiini wa itura ria Athens na ni itura ria riritu muno na kuri uria ria menyerete na kuri uria rioi na kuri uria ria tuite. Bwana asifiwe sana. No ni wega ni tondu wa roho mutheru wa Ngai tondu maundu maingi maria mahithe ni aguragia na ndiri na bara nawe we wite marito maria muthio kwenda kwita ni maku. Ni njitagwo Githiri wa Nding'uri na ndungataga na kigongona gia Theophilus Church. Ngai agacoka akahe platform ino ya Theophilus TV Murata wa Ngai na ni ni ndikiriho ndagika-ini ino uguo we urathikiriria ni ni uguthikiriria wa kunyita nyite wa gwitikie tikie wa gukararia akararie. Mwathani arogocwo. Tho ndikionete mundu wa gugikararia andu aingi ni atiki ona ririo kona gwi thayu ri ukeyuria kiuria. Bwana asifiwe sana. Ni kwendaga ngarari nigetha andu makorania ciuria. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na no turathii na mbere na gucugurikira mitambo itu na ndirendaga kwambiriria urutani wa ibuku ria kuguririo tutari na hindi tutathiite matura-ini maria tuguthie
tondu kwina uria Ngai witu andeithitie na kwina uria Ngai witu anguuriirie. Mwathani arogocwo. Na kwina uria Ngai witu athugundeire gwika. Uguo ri mundu o wothe ni wega tugie na mahoya ni tondu wa wira uria wi mbere itu, na ni wega tugie na kwinyihia muno mbere ya Ngai nigetha maundu maya makihutha na njira ici kihinguke narua, na ndiretekia maundu mothe ni meguka wega. Na tutietigithiria ni kuri mutumia umwe unjirire we arona tari ibuku ria kuguririo rirarwo nario, ndiramwira ti hindi ria rutie kurwo nario. Uguo ndakamake, na gutire kiugo kia Ngai gitarwagwo nakio, gutire witikio umanite na kuri Ngai utarwagwo naguo. No ithuĩ mwena witũ gutire na ũndũ wĩna thĩna, nĩ gweterera twetereire na maũndũ mothe no megũgĩthiĩ wega. Ũguo ona andũ anyu arĩa maroria merei makirĩrĩrie na meterere, ihinda no rĩgũkinya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na manene. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, Akorinitho wa mbere 10, na ngwambĩrĩria kamũraini ka mbere, na ngwenda tuthome nawe na tutwarane nawe tuigue uria roho wa Ngai egũtũteithia, ti uria niĩ harĩrĩirie. Ndanaharĩrĩria maingĩ magathata, no roho wa Ngai angĩharĩrĩria ũndũ na wĩrekererie roho mũtheru wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũhũthaga. Mwathani aroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndiwe kana nĩ wakinya thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10. Tukiguũrĩrio thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 tareke tuheo rwĩmbo mũhihinyi nigetha ukorwo waguũria wega na waikarĩra gĩtĩ wega na wamenya namba cia hau kĩanda nĩ cigana. Akorinitho wa mbere 10, 1 Corinthians chapter number 10 verse 1. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondekete,
Oke moturo ke mohihinya gito Paulo. Ngai we mohihinya. Ngai we modondeki. We mobi waliomba. Ni huada botua. Neo hihinyete. Ododekete. Okaduro kadua ngai. Hallelujah. Daudi agegotua wenewe ihiga yeihonokero riake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguo hihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩongĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩongĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩongĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩongĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Wi muhihinyi, Mwathani arogocwo. Na Ngai uyu wahihinya mundu arutaga thabibu muthemba uria mwega, juice iria njega. Ngai akurathime muno Reverend Lecho. Ni wega ni tondu wa ihinda riri Ngai anjitikiria na agwitikiria, na ni guthurwo uthuritwo no kamurwo ni Ngai nigetha ukorwo wiho utungata-ini uyu wa mahoya ma Hwa-Ini. Ta wiyurie niki gitumite Ngai agwitikirie na kwihokere, ukorwo wi murata umwe wa Ngai, na ukorwo wi metha-ini ino ya kigongona gia Theophilus TV. Ngai witu aroguteithia muno. Andu aria othe tuli nao mari thiini wa mabũrũri ma nanja, na aria tuli nao mari thiini wa bũrũri wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, o harĩa uri uigue uiganĩire ni tondu wa Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Thayu na gĩkeno iheanagwo ni Ngai, no torania uheanagwo ni Ngai. Wihokeku wa maundu uheanagwo ni Ngai. Nigenete ni inyuĩ ni tondu ni mukoretwo muri kirathimo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na mugakorwo muri uteithio munene, na tugakorwo ni tuonete hinya no tugi wa Ngai, no torania wa Ngai ukonekana wĩra-inĩ ũrĩa uri wake. Mwathani arogocwo. We ukoretwo wi gĩtugĩ kĩa mahoya, Ngai akũrathime. We urugamite na wĩra ũyũ na indo ciaku, Ngai akũrathime. We ukoretwo uri mundu wa gutunyitira na mahoya guturunga, Ngai witu akurathime na gwike wega. Magongona mothe urutite thiini wa kigongona giki ni kigongona kia Ngai, na ni kigongona kimenyerere ni riri wa iguru, uguo ti gutiotete ni umithio ukuona kuma ruciano-ini rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Na matunda maya no ukuria na no ukugetha thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu wa wira uria urutite. Ni muhandite indo cianyu, ni murutite indo cianyu, ni murutite sacrifice cianyu. Ngai witu amurathime tu na mutoranirie na muigue muiganĩire, na o haria mundu ari aigue murathimiku hamwe na nyumba yake,
aigue mũrathimĩku hamwe na ciana ciake nĩ tondũ wa mbeũ iria ciothe mũhandĩte cia kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ mwana handa mahiga-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mwana erutanĩria ũtukũ na mũthenya mũkahanda mĩigua-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mũkerutanĩria mũno mũkahanda rũnyanjara-inĩ mbara ĩkoima, ruo rũkaingĩha, Mwathani arogocwo, na nĩ wĩrutanĩirie. Ngai ararũthĩrĩria ngoro ĩyo yaku, na nĩkĩo Ngai akwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũrĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na ndĩrenda kwambĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, amũrĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, ndĩrenda ũcoke meciria na hau thutha, itu rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Matũraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, ũguo gwĩtu rĩakoragwo rĩamũrĩtwo rĩa gũtongoria andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ itu rĩakoragwo rĩthurĩtwo kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩkerwo nawe nĩwe ũrĩikũrũkaga kũrĩa thĩ kwagĩa mbara-rĩ, nĩwe ũrĩikũrũkaga ũgathiĩ ũkamatongoria. Rĩrĩa kwagĩa nduma na nĩmoimagara-rĩ, itu rĩrĩ nĩwe twehokera ũikũrũkage kũrĩa thĩ gũthiĩ gũtongoria andũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ngĩkĩona makiuga rĩrĩa rĩgithĩ ti rĩrĩa rĩhũthĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona kiugo kĩa Ngai gĩkiuga rĩrĩa rĩ, githĩ ndũramenya nĩ kĩndũ kĩamũrĩtwo. Bwana asifiwe. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus, ũguo nĩ kĩrĩkĩte. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus Church, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus TV, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa The Moving Altar, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus Church na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, The Moving Altar. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kĩgongona kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Ũguo rĩ, maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa. Nĩrĩa mahumbagĩra rĩrĩa kũrĩ ũtheri, nĩrĩa koragwo na ũtheri. Na nĩ itu nĩ ta kĩbii. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩhana ta kĩngĩhana nduma no ti nduma, na itu ndũngĩrĩhanania na nduma. Mwathani arogocwo. Na itu rĩrĩ rĩaheanagwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, rĩarekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No itu rĩrĩ rĩatongoragia andũ a Ngai tu. Haha ũnyite mũno, na nĩho ngwendaga tũrũgamĩre twĩcirie nĩkĩ gĩtũmaga no athuri acio a Ngai matongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga no ndungata ici cia Ngai ciatongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga no gĩkundi gĩa Isiraeli gĩatongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai atwaranaga nao. Ngai witũ arwetĩkĩra kũrekereria itu mbere yaku na thutha waku rĩgũtongoragie maũndũ-inĩ maku mothe. Na itu rĩkũrekererio igũrũ rĩaku, thũ itingĩhota gũkũraga, thũ itingĩhota gũkũnina, tondũ nĩ itu rĩarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo rĩkoragwo na security, na rĩrĩa gwatuka gũkagĩa na itugĩ nyingĩ mũno cia mwaki, na gũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheri mũnene mũno ũtongoretio nĩ itu. Na ndĩrona mũkĩaria ũhoro wa network kuria. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Murata wakwa kiona wega tutigane o mundu njira yake aria baba muria oro na iritu baba muria na ciana ciake na muthurwo ni andu nao ni makaerithio ni muraika wakwa aria baba muria oro na iritu baba muria na ciana ciake ikigiriko kinene mundu atigeire na nyina magiikia mwaki-ini oro ni moimerire matingetigana aria baba muria oro na iritu baba muria na ciana ciake mwiriga woragia birimi ukeyo matu-ini na aria mamenete roho makahea nginya tene aria baba muria oro na iritu baba muria na ciana ciake aria baba muria oro na iritu baba muria na ciana ciake Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo ni internet na ndekire na thina no tuguthie na mbere ni tondu wa Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya muingi na ni ari utorania muingi. Thank you. Twithiini wa Akorinitho wa mbere 10 na turaria uhoro wa itu tondu lilitwo itu riria iria-ini riria Bwana asifiwe sana. Itu riria na iria-ini riria ri ni kuga ni undu wari ho. Maandiko makoiga atia na magitwikania othe mai-ini iria riria. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka iria-ini riri
ona andũ aya matongoretio nĩ itu rĩrĩa rĩatongoranagia nĩ kwarĩ na gũtuĩkania. Na gũtuĩkania kũrĩa matuĩkanagia ariũ na ithe witũ gũtiarĩ kũhũthũ. Rũgendo rũrũ rũtiarĩ rũhũthũ, rwarĩ rũgendo rũritũ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa warekagĩrĩria itu rĩrĩa, tondũ nĩamenyaga na nĩamenyete kũrĩa guothe Isiraeli megũkorwo magĩthiĩ egũkorwo arĩ Ngai wao na egũkorwo arĩ hamwe nao. Musa nĩataũkagwo mũndũ ũrĩa mwĩrĩte na mũndũ ũrĩa mũtongoretie nĩ Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ nĩtũratongorio nĩ itu rĩa Roho Mũtheru, no nĩtũrakinya handũ twĩ njĩra-inĩ ya Roho Mũtheru tũkaregenyũka, tũkoima wega-inĩ wa Ngai, tũkoima ũtugi-inĩ wa Ngai, na tũkoima gweterera-inĩ, na tũkagĩa na ihenya mũno, na andũ a Ngai mathiaga na mũbango. Tũkagĩa na kũguthũka mũno tondũ hena kĩrĩa tũtagetete na meciria maitũ na ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ aya gũthiĩ mahumbĩirwo nĩ itu, mathiaga na makinya ma Ngai, matuĩkanagia mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, matwaranaga na Ngai mũthenya na ũtukũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na itu rĩrĩa rĩaikũrũka nĩ kwamenyekaga nĩ kwagĩa na presence ya Ngai, nĩ kwagĩa na hinya wa Ngai, nĩ kwagĩa na ũtorania wa Ngai, na matiaririkanaga thũ ciao nĩ imoimĩte thutha, o marorire mbere matekũmaka ũrĩa na thutha gũtariĩ, tondũ marĩkia kuona thũ cia Isiraeli thũ ciao nĩ ciakunĩkanio nĩ maĩ, matiacokire kũmaka rĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũrĩni ga kerĩ, othe magĩtuĩka ta makĩbatithio. Haha nyite mũno, othe magĩtuĩka ta makĩbatithio matuĩke andũ a Musa, marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Marĩ kũrĩa thĩinĩ wa iria-inĩ rĩrĩa-rĩ, na marĩ thĩinĩ wa itu-inĩ rĩrĩa-rĩ, ũmenye me maĩ-inĩ. Musa nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ ndungata ya Ngai, Mwathani arogocwo, na maĩ nĩ maya, na maratuĩkanĩria rungu rwa maĩ. Ũguo andũ acio makĩhana andũ aya-rĩ, nĩ maamũrwo, nĩ matherio. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũigua maandĩko maroiga atĩa? Magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio, matuĩke andũ a Musa. Ũguo andũ aya-rĩ nĩ matheririo na maĩ na Roho. Nĩ matheririo na maĩ na Roho, nĩgetha methambe tĩri wa kwa Firaũni, nĩgetha methambe mĩhianano ĩrĩa matũraga megiritanĩtie nayo, makĩbatithio, makĩamũrwo rĩngĩ, nĩgetha magĩkinya mũrĩmo ũrĩa makorwo marĩ atheru. Mwathani arogocwo. Na ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio, matuĩke andũ a Musa, marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Makĩbatithio, makĩhana ta mabatithĩtio, magĩtuĩka ta mabatithĩtio thĩinĩ wa presence inĩ ya itu rĩu na thĩinĩ wa maĩ-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Makĩhana ta mabatithio, magĩciarwo rĩngĩ, nĩgetha mohorwo ũkombo wa kwa Firaũni. Haha kũgererio iria-inĩ rĩrĩ, andũ acio Musa ndangĩahotire kũgĩa na time ya kũmabatithia, ndangĩahotire kũgĩa na time ya gũthondeka kĩbatithio na registration iria ciĩtagio ngiri o kanitha ũgĩthiĩ kũbatithio, kana 200. Matingĩetirio, gũtingĩonekire ihinda rĩu ona ya gwĩtia ndũhi, na mabatithanĩirio hamwe andũ agima na ciana, tondũ matonyire itu-inĩ rĩkĩmatongoria
likirugamirira presence ya Ngai hinya uria uharurukaga riria mundu abatithio na mai matheru mwathani arogocwo hinya uria rekagiririo na nigetha andu aya maguukirwo ni hinya wa itu riri na hinya wa gutwikaniria mai-ini maya nikio Jesu aingira rifa Jordan maguru-ini ma mundu gwitwo Johana Mubatithania roho presence ya Ngai ikionekana itarie ta ndutura roho mutheru wa Ngai agiuka atarie ta ndutura naguo mugambo uria maiguire wari wa confirmation ati uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno muiguagei na mumwathikagire mwathani arogocwo andu othe magicũthĩrĩria na gutire mundu utaiguire mugambo ucio uguo mugambo ucio ndwa confirmirwo o moko-ini reke tutue Johana Mubatithania na muthinjiri o matu-ini ma muthinjiri Ngai uyu gwitwo Johana o mubatithania uyu gwitwo Johana mugambo ucio ndwa confirmirwo Johana wiki waiguirwo ni mundu wothe wari rũĩ-inĩ rũu muru wa Ngai akibatithio utheru wa mai ukionekana na utheri wa mai ukionekana na hinya wa Ngai ukionekana gatagati-ini ka mai na gutwikaniria mai-ini thiini mwathani arogocwo muno othe magituika ta makibatithitio matwike andu a Musa mari itu-ini riu ona iria-ini riu mwathani arogocwo uguo riri ni igongona ringi riarutirwo ni Jehova Ngai igongona tutari twataũkwo ona umuthi tiga nitugukiigua na nitugukimenya igongona rihithite muno ria kumomora magongona mothe ma ngai cia Bali iria ciohete andu aya a Isiraeli magithambio na magitherio na magitongorio ni roho mutheru wa Ngai na magitwo andu a Musa ari ni andu a Musa aria maragereirio mwaki-ini aria maragereirio mai-ini aria maratongoririo ni itu aria ni andu aria Musa ogoro kuri andu abatithio wiruo ni aya mwathani arogocwo ogoro kuri andu abatithio wi hinya ni aya na njiguaga atiriri andu a marindirwo rũĩ Bwana asifiwe sana na thu ciao cia moima yuka kugiria mabatithio matigithukanio nacio ri igukinokanio no mai macio Ngai wa andu aya ri ndendaga itheru gwiciria kwendetwo ciera naguo cia githemba kiti handu ndirathoma nigwiraga ringi ugathie nithiaga an extra mile gwiciria hihi kwera na gwatia tondu githe ndoigua metagwo andu a Musa aya ni andu aria Bishop Githiri ni a Theophilus aya matihutikaga aya matihutikaga aya ni andu arathime kiugo-ini kia Ngai nginya ciana ciao Bwana asifiwe aya tia sarakasi kanitha aya ni Reverend Rachel aya ni Reverend Rachel aya kiu ni kigongona gio thingu no theru no horo ria wama mwathani arogocwo na ithe ndoigua metirwo andu a Musa na noigua gitumi kia metwo niki tondu mahanire ta mabatithitio Bwana asifiwe sana ubatithio wa mbere wekirwo ni Ngai no ndiwitaga ubatithio wa mbere ugikwo ni Ngai Jesu aciarwo ta mundu ubatithio wa keri ugikwo no gikonfirmirwo gite-ini gio thamaki mwathani arogocwo ndikani turataũkwo andu a Ngai ni wega gutongoragio ni roho mutheru wa Ngai na ni wega gutongoragio ni presence ya Ngai na ni wega gutongoragio ni Ngai na ni wega gutaũkagwo ni maundu Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira othe magituika ta makibatithitio matuike andu a Musa mari itu-ini riu ona iria-ini riu no menye haha twi thiini wa ibuku ria Akorinitho na Akorinitho ni kirikaniro kiria kieru na riandikitwo ni mundu wetagwo Joshua tajira riandikitwo ni Akorinitho tadirikania Joshua nitukumenya either koti Joshua ni Haruni mukujira no Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ni mukujokeria kiuria giakwa
aja ndakuhe ici igiri uria wandikite ibuku ria Korintho njire kana ni Haruni kana ni Joshua ni A Joshua ni A B ni Haruni kaito ni mwihokeku othe magitwika ta makibatithitio matwike andu a Musa mari itwini riu ona iria-ini riu mwathani arogocwo andu aya ri nigetha magikinya murimo uri ungi makorwo mari atherie na makorwo mari amure na makorwo mari andu a Ngai kuna na iria-ini riri nguo ciao ni ciatarukaga no thutha wa guthambio na guthera na thutha wa kwamurwo makinya kuria murimo uri ungi thiko iria maikarire kuo ni tondu wa maundu matiganite. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku citiamenyekaga ciekiragwo atia tondu ona itiacenjagia itiatarukire tondu andu ni mamurirwo. Ngai angikwamura na Ngai angigutheria ni uhumbagwo riri. Aya mambire kuhumbwo riri wa nguo ici ciao itatarukaga, nguo ici ciao itanenehagio, nguo ici ciao itanyihaga. Bwana asifiwe sana. Ndahari ndumwe gukuruta uguo Ngai uyu ri ni nguo ya uhonokio ahumbire andu aya tondu nguo ya uhonokio uhumbitwo ni Ngai nditarukaga ndinyihaga ndithiraga. Amen. Bwana asifiwe sana. Utangima kihonoko-ini utangima kiugo-ini kia Ngai na utangima wega-ini wa Ngai iria wahumbwo ni Ngai nguo ya uhonokio nditarukaga ndithiraga na ndibindaga. Niki andu aya tuhegwo sample nao tukirwo nguo ciao ri angona itiekire atia tondu ni uhonokio mahumbirwo ni kuhonokio mahonokirio kuma moko-ini ma mundu wetagwo Firauni wari muhoi wa Saitani abaranagia mihianano. Mwathani arogocwo na ni ndona ni mwanjira ni Paulo wandikite ibuku riri. Ngai amurathime. Mwathani arogocwo. Aria moimatani mekugaga ni Joshua na Haruni ni mwagwatu othe na aria metagirira anja cia mwarimu ni kuri mundu wetagirira anja cia mwarimu akarora uguo akapika ni mwagwa. Mwathani arogocwo na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni nguo cia honokio mahumbirwo na nguo ici cia honokio mahumbwo ingiagitarukire atia ingiakimanyihiire atia mwene honokia kiriwe wahumba na nguo ici na nguo rugamagirira honokio. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Ungihumbwo nguo ya honokio na mwito wa Ngai nduthiraga ona miaka uri urathie ukihanaga tari gucoka uracoka na thutha ni tondu wa riri wa Ngai na ni tondu wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aromuhumba nguo ya honokio, nguo iteguthira rangi itekufade na nguo itekunyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Na nguo ya bata. Uguo maundu maria andu aya mekeirwo tutire twameciria na njira ndikiru, tutire twameciria na njira ya Roho Mutheru. No wone ni Ngai wa mahotanire nginya mihumbire-ini yao. Bwana asifiwe sana. No ku uhoro wa nguo niturikiaria hindi ingi, nituguthoma uhoro wa nguo tondu nducio ni mwega. Thank you. Maduko makoiga atiriri thiini wa kamura-ini ga gatatu na magitura mariaga irio o imwe othe iria cia kiroho. Bwana asifiwe sana. Irio cia kiroho o imwe iria matuire mariaga. Kugeragia gwiciria uhoro wa irio ndamaka. Ndona kiria gitumaga andu marue ona makanitha-ini gutikoragwo na irio imwe cia kiroho. Ndona kiria gitumaga andu marugire ona ite cia kanitha na moragane na ni makanitha-ini ni tondu gutikoragwo na irio imwe cia kiroho. Kanitha
makanitha gutikoragwo na irio imwe cia kiroho, nikio bara cingihaga, nikio mathina maingihaga, nikio maruo maingihaga, tondu uyu araria murire wake akagia no rugari na meciria mathuku. Uyu nake araria ngima yake ya brown akagia na meciria mathuku. Riu macemania marenda kumenya atiriri mundu wa ngima ya white na ngima ya brown ni no we na hinya. Ngarari icio ikarehe bara thiini wa kanitha. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ tondũ wa andũ aya kũrĩa irio imwe cia kĩroho, mũgambo warĩ ũmwe ũrĩa maiguaga na mathĩkagĩra Musa. Gweterera nĩ metagĩrĩra Musa ambate kĩrĩma-inĩ amarehere riboti. Na mamuona agĩũka akengetane na riri mũingĩ makambĩrĩria kũmwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Oguo gatagati-inĩ ka mũtũrĩre ũrĩa tũratũra na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, mũrĩre witũ nĩ ũkwenda ũkorwo ũrĩ ũmwe, mũnyuĩre witũ wa kiugo nĩ ũkwenda ũkorwo ũrĩ ũmwe, tondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũtirenda ngarari. Rũgendo rũrũ Isiraeli korwo marĩaga irio tofauti matiarĩaga irio imwe, matingĩatoborire. Na nĩkĩo ũrona nginya na magĩthama marerwo atĩrĩrĩ, mũrĩe kabũri ka mwĩrĩ ũyũ na mũkarĩanĩrie na nyeni ndũrũ inyuothe na mũtigatigie, tondũ nĩ irio ici na iheanĩirwo igũrũ na ciathanĩirwo metha-inĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na irio ici ingĩathanĩrwo metha-inĩ ĩmwe, tũnyitĩte rũgendo niĩ nawe, gũtirĩ wĩra tũtangĩruta thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ũramakio nĩ mabendera mangĩ kwambwo mabũrũri-inĩ, ona gũkũ gwitũ Kenya nĩ njũĩ no mekwambwo mambaga nyũmba-inĩ ciao. Ta thikĩrĩria ngwĩre, tũngĩrĩa irio imwe cia kĩroho, tũnyue maĩ mamwe ma kĩroho, na tũgĩe na matũ ma kũigua ũrĩa kiugo gĩtwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie hinya, tondũ mũnyuĩre wa maĩ nĩ ũmwe, mũrĩre wa irio nĩ ũmwe, na irio iria irarĩo nĩ imwe cia kĩroho. Ta ririkana mũnyuĩre wa maĩ wa andũ arĩa Gideoni erirwo atware rũĩ-inĩ. Ĩnĩ manyuire maĩ nginya maĩ makĩenda gũthira rũĩ na manyua na mĩtugo mĩũru. Na arĩa manyuire maĩ wega rĩ, Ngai agĩtwarana nao. Ũguo na mũrĩre na mũnyuĩre rĩ wa kĩroho rĩ nĩ ũrabatarania nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũgambo nĩ ũmwe, mũiguĩre nĩ ũmwe, mũtaũkĩre wa maũndũ nĩ ũmwe. No tige gũcoka na thutha, gũcoka na kũrĩa woimire, thiĩ mbere wĩharĩirie gũtungata Ngai. Tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mena ũira wa ira rĩaku, tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mena rũgano rwaku rwa kĩhumo gĩaku, tiga kũmaka. Ĩhĩ tiga kũmaka, rũthĩrĩria ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra. Rũthĩrĩria mũrĩre ũrĩa ũrarĩa na mũnyuĩre ũrĩa ũranyua, kana nĩ wa kĩroho, kana irio nĩ cia kĩroho, kana maĩ nĩ ma kĩroho, kana nĩ wa kũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mwatwĩra andũ acio manyuire maĩ ta ngui acia Gideoni, na nĩguo na hau kanitha-inĩ gũtiendaga kwĩrwo ta ngui, hakinyagwo hau hakarũgwo. Ũkona rĩu karigwo twĩke atĩa tũgarũre kiugo. Andũ a Ngai manyuire ta ngui. Ta ngui nĩ kuga atĩa? Aingĩ ao rĩ marĩ na atumia ene, marĩ ũmaraya-inĩ, moimĩte ũtharia-inĩ, nĩkĩo mararingithanio na ngui. Mwathani arogocwo. Ngai akĩona aya rĩ, ona mathi kũrĩa megũthiĩ kwambĩrĩria maitho mao rĩ, kuona irĩtu arĩa thaka na njuĩrĩ cia naironi, njuĩrĩ cia mbarathi kinyĩte na guoko, matigũthiĩ mbaraya, makĩeherio. Ũrutani ũcio naguo ũrĩ ho.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tũtigatuĩke andũ a kwĩrirĩria o kĩrĩa tuona. Tũtigatuĩke andũ a kũrĩa o kĩrĩa tuona. Rekei tũrĩe irio cia kĩroho, tũnyue maĩ ma kĩroho. Ũguo nĩguo thimũ aroiga, no ngoroku mũingĩ. Kũnyua maĩ ta ngui nĩ ngoroku mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere hau thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe. Amen. Iria cia kĩroho nĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ nĩ mũtugi, ariũ na arĩ ithe witũ. Twarĩa irio imwe cia kĩroho, tũnyue maĩ mamwe ma kĩroho, nĩ tũgũtoorania. Na Ngai ũrĩa twendete ndekũigua thĩna gũtũtũmĩra itu tũtongorie mũthenya na ũtukũ. Itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Tacoka thutha hanini wone thĩ ĩtongoragio nĩ kĩ? Aya matongoragio nĩ itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Taingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa athomu mũno thĩinĩ wa thĩ. Andũ arĩa athomu magathoma makarĩkia. Ũingĩre harĩ handũ arĩa metagwo ogĩ atatũ a njata. Matongoragio nĩ kĩ? No yakinya handũ ya maturĩra makaingĩra kwa Herode gũthi kũũria njĩra. Ithuĩ tũtikũingĩra kwa Herode gũthi kũũria njĩra nĩgetha tũragithie gakenge. Mwathani arogocwo. Itu rĩtihĩtagia njĩra tondũ rĩrekereirio kuma igũrũ. No ũgĩ wa thĩ ũtongoragio nĩ gũtharĩ. No tondũ nĩ megũthaga gĩthũri. Ithuĩ rĩ, wanjĩra wĩna degree cigana? 32. Tũiganie masters, tũiganie diploma. No korwo gĩthomo kĩao nĩ marekire gĩtongorio nĩ Ngai, gĩtongorio nĩ ithe wa muoyo, nĩ mangĩatoborire. Mwathani arogocwo. Nĩ mangĩatoborire biũ. Mangĩatoborire biũ. No makiuga kũringana na rebo itũ na kĩrathi gitũ na ũnene witũ, ithuĩ no tũthire kwa mũthamaki, tũtingĩiganĩra kwa andũ aya angĩ, tũtingĩiganĩra, tuwezi tukatoshea hapo. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ makĩarahũra ndaimono cia Herode. Magĩthiĩ makĩmũria tũrenda atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ arĩa athomu mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, tũgũtongoretio nĩ njata na nĩ twamĩaga. Ũtwĩre ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Uwe nawe uiguĩte kwĩ mũthamaki mũciare na nĩwe wĩ state house ũgwĩka atĩa? Ũngĩka atĩa? Githĩ ti wambĩrĩrie mbara? Ta rĩu ngĩigua kwĩ bishop ũngĩ wamũrĩtwo wa Theophilus na hau rĩ, akamũrwo na hau rĩ. Kaĩ ũreciria ngũikara thĩ haha atĩ ndĩmwĩre atĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora? Aya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Herode aigua mũgambo ũcio tondũ woimĩte kũrĩ andũ mena ũgĩ wa gũthoma rĩera na njata na ũrĩa rĩhana. Na marora akĩona nĩ maya matingĩhĩtia. Na nĩ mũĩ. Na haha ũnyite wega. Herode ahĩtithirio nĩ athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai nĩ mũkarĩra. Tondũ aigua rĩ, athamaki acio tene mahoyaga kĩrĩra kũrĩ anabii na athĩnjĩri Ngai. Nĩ ametire, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ametire, magĩũka na magĩikara thĩ mũkĩmũkora na nyahunyu. Ndegũkĩũrio, Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Etire athĩnjĩri Ngai
na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na andũ arĩa athomi mabuku na atauri a mabuku nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire gũtaũra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũtaũri-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, athĩnjĩri Ngai arĩa mathomaga gĩkũnjo na magagĩtaũra, magĩtwo moka nĩ mathomire na makiuga Isaia nĩ arĩtie ũhoro ũcio, no matiakĩririe hau. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene nĩ kwĩrĩtwo, no matiarire Herode ona tondũ aciarwo rĩ, ndaciarwo mũthamaki ũguo reciria nĩ wa kũhonokia kĩrĩndĩ, matiamũtaũrĩire. Herode agĩtukanĩrwo kiuga nĩ marĩ gĩkũnjo gĩkĩ nĩ na ndirĩ ndathoma. Rĩu no njũragire tũhĩ, ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte tatara kuma rĩrĩa Firaũni oragaga ihĩ nĩ tondũ wa Musa, ũndũ ũyũ ũgĩcokera rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ ũndũ wa Jesu. Ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte rĩrĩa Sodom na Gomora yang'aũranagio nĩ ihiko cia rũme kwa rũme, na ũndũ ũcio ũgĩthira, na rĩu ningĩ nĩ wĩcokerete rĩngĩ. Kamũreciria Ngai witũ nĩ atete history yake? Amen. Mũndũ wa kũigua ndaigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Andũ arĩa moĩ gwĩka mathabu na moĩ gũtara wega rĩ, tatarai mũnjĩre atĩrĩrĩ, kuma Sodom na Gomora kwang'aũranio nĩ tondũ wa ihiko cia rũme kwa rũme rĩ, nginya rĩu ũmũthĩ rĩ, na nĩ ciarahũka na njĩra nditũ mũno rĩ, ũkaĩreciria nĩ mĩaka igana ĩtigarĩte, koreciria nĩ mathaa maigana matigarĩte, koreciria nĩ mahinda maigana matigarĩte. Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, naguo ũmenyo ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, naguo Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe ũmenyo na ũguũrio twatuĩka a kũrĩa irio imwe, na irio iria tũrarĩa ndagĩka-inĩ na itharĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai, nĩ hinya wa Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Twambe tũheo rwĩmbo tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Mamudu mothe marĩ na
tumĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩtwathoma twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ na tũrorete ga kana, na magĩtũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho, othe marĩaga irio imwe iria cia kĩroho. Hau nĩ twakĩnyitanĩra Ngai atũteithie kũrĩaga o irio o imwe cia kĩroho tũtegũtukania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kamũra-inĩ ga kana, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩgũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ndũmba ĩno ya ihiga nĩ Kristo. Maĩ maya manyuaga ma kĩroho manyuaga moimĩte ihiga-inĩ o rĩmwe, manyuaga moimĩte ndũmba-inĩ o ĩmwe, na gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩa Musa. Jesũ nĩgetha ambwo mũtharaba igũrũ, ũtukũ ũcio nĩagĩire na kĩndũ gĩtagwo last supper na arutwo ake, akĩmanengera mwĩrĩ na thakame, akĩmera ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ihiga rĩrĩ, ndũmba ĩno ya ihiga ĩraringithanio na Jesũ Kristo, no ririkane igongona rĩrĩa Jesũ arutire rĩa last supper hamwe na arutwo ake nĩgetha athiĩ ambwo mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, makĩrwo manyuanagĩre ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mwathani arogocwo mũno. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho. Ũguo nĩguo Isiraeli rĩarutirwo kombo-inĩ, gwĩtĩkĩra kũrĩanĩra kũnyuanĩra kuma metha-inĩ ya mũrũ wa Ngai. Ũguo nĩguo arutwo matigirwo na nĩguo twatigirwo, na twetĩkĩra kũrĩanĩra na kũnyuanĩra kuma metha-inĩ ya Ngai, tũnyue thakame ya Jesũ Kristo na mwĩrĩ wa Jesũ Kristo. Ndĩrenda gũkwĩra wĩra Ngai nĩekũũrekereria moko-inĩ maitũ, no metha-inĩ citũ kĩrĩa kĩngĩtũma twage kũrĩanĩra na kũnyuanĩra nĩ macindano marĩa meho, nĩ ũhingo ũrĩa wĩho, nĩ waganu ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩa mahithanie meho. Nĩkĩo ndũmba ĩno itũ ya ihiga na ndũmba ndĩrenda ndĩmĩringithanie hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ta kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩroima maĩ matheru, nĩ kĩroima kiugo kĩna Ngai, nĩ kĩroima kiugo kĩega kĩngĩnyotora mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndũmba ĩno nĩ ĩroima, nĩ ĩrateithia ngoro ĩno yakwa, nĩ ĩrateithia meciria maya makwa. Ndũmba ĩno hena kĩndũ ndĩraruta thĩinĩ wayo, tondũ ndũmba ĩno ya ihiga ĩraringithanio na Kristo. Kristo e thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, Jesũ e hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ aya Isiraeli maringithanagio no ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo, no ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ ithuĩ twĩho na nĩ ithuĩ twĩ muoyo ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na ũtaũku na ũmenyo, tũmenye kiugo kĩratwĩra atĩa na kĩratwarĩria atĩa. Mwathani arogocwo. Atĩ na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, ũguo gĩkombe kĩarĩ kĩmwe. Ona Jesu nĩ ũkuona agĩtigĩra arutwo ake gĩkombe, akĩnengera arutwo ake gĩkombe, tekei mũnyue, nĩ gũkorwo ĩno nĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Mathayo, Bwana asifiwe sana. Kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, nekagai ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wataũkwo. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũmba yarĩ ya kĩroho, tathikĩrĩria, ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nayo, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ũguo Isiraeli rĩarutire gũtongorio nĩ Jesu tene, tondũ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũguo na rĩrĩ maragerera maĩ-inĩ, ona rĩrĩ maragerera mathĩna-inĩ maingĩ, Ngai witũ arotũteithia mũno. Jesu arĩ o hamwe nao, na nĩ amarũthagĩrĩria, akona mĩkĩre yao ya maũndũ, mĩiguĩre yao ũrĩa ĩtariĩ, muonere wao ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na agatũma hinya na ũnene wa Ngai wonekane. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa gĩa kĩroho. Mũnyuĩre witũ reke ũkorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho. Mũrĩre witũ reke akorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho, wa kũgocithia Ngai, wa gũtĩithia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũgakirĩrĩria tũrĩ ndũmba-inĩ ya ihiga, tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha twĩrathimirwo nĩ ũrĩa watwĩtire. No ũhoro wa Ngai ndũkwenda itherũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho. Na ndũmba ĩno ya ihiga ĩno yarĩ ya kĩroho rĩ, maandĩko maroiga ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao. Ndũmba ĩno yatũraga ĩrũmanagĩrĩra nayo, ndũmba ya ihiga na yarĩ ya kĩroho. Githĩ nĩ Jesu watũra oimĩte Isiraeli thutha? Githĩ nĩ mũrũ wa Ngai watũraga amatongoretie? Na ithuĩ tũĩ ndarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo. Githĩ igũrũ nĩ rĩmwe? Githĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru othe matũrĩte kuo, ũtatũ mũtheru? Mwathani arogocwo. Githĩ ndũmba ĩno ndĩarũmanagĩrĩra na Isiraeli? Githĩ ndĩatũraga yumanĩte thutha nao? Githĩ ndĩamarĩithagia? Githĩ ndĩamamenyagĩrĩra? Githĩ tũtiĩrwo? Nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũmba ya ihiga nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũmba ĩno ya ihiga no yonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũmba ĩno ya ihiga no yonekane ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No yonekane gwaku mũciĩ, ndũmba ĩno ya ihiga ĩgũtongoragia. Kana ndingĩona ha gũikara, nĩ ngarari iria ikoragwo kuo gatagatĩ-inĩ gaku na ciana na mũthuri waku na mũtumia waku. Ndũmba ĩno nĩ yonaga handũ ha gũikara gwaku mũciĩ? Ta wĩyũrie,
eni gwakwa ni ndongoragio ni ndumba ino ya ihiga githi ndumba ino ya ihiga ni nguru angikorwo nginya niyo yatongoragia Israeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no tũiguĩrĩra tha na Ngai witũ no tũhotanĩra mũno. Atĩ nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Na manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga. Githĩ nĩkĩo igũrũ rĩarakarire nĩ mũndũ gwĩtwo Moses ũhoro-inĩ wa kwĩrwo arĩrie ihiga akĩrĩgũtha. To gũkorwo Musa nĩwe wambĩrĩirie mbara. Hau reke nyambe nginyĩre hau. No harĩ revelation ĩrĩa ndĩ nayo. No ti hĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ũrĩa wetĩkĩria ndũmba ĩno ĩgũtongorie. Ũrĩa wetĩkĩria ndũmba ĩno ĩtũũre ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Tondũ nĩyo Kristo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Na twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5. No rĩrĩ arĩa aingĩ mũno rĩ Ngai ndaigana gũkenio nĩo amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa aingĩ matiakenirie Jehova. Ithe tiguo mũinaga acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri. Tekĩra rwĩmbo rũu Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani. Tarwethe hau Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani kũria. Mwathani arogocwo. Arĩa aingĩ matiakenirie Ngai. Nĩ kũng'aũranio mang'aũranirio. Na mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Na nĩ kũrĩa na kũnyua. Magĩtiga kũrĩa irio imwe cia kĩroho. Makĩambĩrĩria kũrĩa irio citarĩ metha-inĩ ya kĩgongona. Ngai akĩmeherera. Waganu ũkĩmaingĩra. Othe nao makĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Arĩa moimĩte njĩra-inĩ cia Kristo na arĩa moimĩte ũnyui-inĩ wa maĩ maya ma ndũmba ya ihiga nĩ mekũng'aũranio. No methara na marũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai igũrũ nĩ rĩkũmaiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũrona. Tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũraigua. Makio nĩ ũrĩa wagwĩtire. Makio nĩ ũrĩa wagũthurire. Maitho maku nĩ marũthĩrĩrie kũrĩa mũgambo woimire kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Kũrĩa Daniel igaga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai. Kiugo kĩu kĩnenehagĩra ngoro yakwa mũno. Ningĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe ũhotanaga. No ũcio nĩwe ũteithagia andũ arĩa marĩ ake. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano na ga gatandatũ wega. Mwathani Yesu, oh.
yakwa rũrĩmĩ rwake na meciria maũthingu nĩ mũrathime ũgena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani likahoto rũgenda-inĩ nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũthiĩte wega twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 na nĩtũthomete wega tũgathoma mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano rĩu tũthome wa gatano na wa gatandatũ harĩa mathaa maitũ megũkorwo mathirĩra. Teke tũcokere mũraini wa gatano nĩgetha tũingĩre mũraini wa gatandatũ. No rĩrĩ arĩa aingĩ mũno rĩ Ngai ndaigana gũkenio nĩo. Atĩ no rĩrĩ arĩa aingĩ mũno Ngai ndaigana gũkenio nĩo. Amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩkĩ werũ-inĩ? Nĩ kũremera Ngai, nĩ kwaga thoni wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ kwaga mĩtugo, nĩ gũturwo nĩ gwĩciria, makĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Teke tũthome kamũraini ga gatandatũ. Rĩu rĩ maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Ithe ndwaigua? Ta ũrĩa andũ acio meriragĩria maũndũ moru. Atĩ matuĩkire ta ngerekano kũrĩ ithuĩ, matuĩkire ta igerekanio kũrĩ ithuĩ. Si ũhoro ũyũ ũtuĩke ũhoro witũ ithuĩ, tũgerekanĩirio na andũ acio. Atĩ andũ arĩa mararĩ aingĩ kũrĩa rĩ nĩ maragarũrũkire marauma njĩra-inĩ cia Ngai. Angĩ marathiĩ maratuĩka ngĩi na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka oragani na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka malesbian na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka hoya mĩhianano na me makanitha-inĩ. Ngai aramang'aũrania. Ũguo ũndũ ũyũ wekĩkire ũrĩ igerekania na ithuĩ nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha twĩrute na tũmenye. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ matuĩkire a kwĩrirĩria maũndũ moru, magĩtuĩka a kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Na ithuĩ tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru
ta uria andu acio mameriragiria. Meriragiria arume kwa arume, makeririria atumia gwa atumia, makeririria uhoi wa mihianano. Ithe ndukuna na kwe hindi macokire mihianano. Ithe ndukumenya na kwe hindi andu acio matharanirie makiuragwo andu aingi muno 23,000. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tutikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maragana. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maraheana marũa kana rights cia ihiko cia arũme kwa arũme. Tiga kũmakio nĩo. We makio nĩ ũrĩa ũgwĩtĩte na agagũthura, na niĩ nawe tũnyuanĩre maĩ mamwe ma kĩroho, kiugo kĩmwe kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo gĩtũtũria muoyo. Tondũ hĩndĩ ya kũng'aũranio nĩ gũkinya, na yakinya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ ndarĩ tha. Nĩ mambĩrĩirie kwĩrirĩria maũndũ moru, kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Ndũkae kwambĩrĩria kwĩrirĩria wone andũ amwe na ũrĩa angĩ tarĩo mena mbeca mũno, kana tarĩo mena igweta mũno, wĩcirie kũmajoin. Githĩ ndũrona andũ maratiga ũini wa gospel makaingĩra ũini-inĩ ũyũ ũngĩ, ũini wa secular. Secular nĩ kuga atĩ gũtirĩ Ngai, koguo gũtirĩ Ngai ũkoragwo kuo. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ nĩ arĩa na yahũna ariganĩrwo ambĩrĩria kwĩrirĩria ahoi mĩhianano a mabũrũri ma nanja, ona ta maramenyeka mũno na ta maraiguĩka mũno. Amenya nĩ maraiguĩka mũno athiĩ nyitithania nao, magathi makenyitithania makamerirĩria. Ngai nĩ ekũng'aũrania ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Nĩ tuonete na maitho aini ona hunjia makĩriranĩria. Ũkerirĩria mũhunjia fulani, no ndũĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano. Ndũĩ ena cheo nene mũno ũhoi-inĩ wa Saitani. Ũkerirĩria mũini fulani, ũkerirĩria ũini, ũkatigĩrĩra mũini ũcio nĩ mwanyitana, no ndũramenya nĩ mũhoi wa ndaimono, agakũruta ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ũguo ngoro yaku ĩkerirĩria maũndũ marĩa moru. Tiga kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni. Tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩene. Tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na ũtorania maũndũ-inĩ o mothe. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7 na Ngai atwĩtĩkĩria no tũgathoma ibuku rĩrĩ hihi rũciũ hwa-inĩ. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire. Andũ mareriranĩria magatuĩka ahoi mĩhianano. Ũkerirĩria mũhunjia wĩna igweta, na ndũĩ igweta kana nĩ rĩa Ngai kana nĩ rĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũkerirĩria mũini tondũ ena ngumo mũno, no nĩ mũini wa mũhoi wa mĩhianano. Na rĩrĩa ũkamenya ũgakorwo thirĩte ũgathira, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩgakorwo kĩhihĩtwo gĩgathira. Mwathani arogocwo. Agakorwo akũnyuĩte na agakũruta sacrifice. Tondũ we kĩrĩa ũretha ti kiugo kĩa Ngai, nĩ ngumo, nĩ igweta rĩu ũretha, ũrenda gwĩtanio. Bwana asifiwe sana. Tarĩu iyo Reverend Lecho ndethagwo nĩ aini, mũigana ũmũthĩ nĩ egwethwo nĩ aini, tondũ marenda gwĩtanio, na angĩ nĩ marenda rĩrĩ kũhihinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Gũthatia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ matũmagwo nĩgetha mang'aũranie arĩa me igũrũ metĩtwo nĩ Ngai na magathirwo na makamũrwo. Na nĩ kũrĩ merungu mena iheo cia Ngai meriragĩria andũ mena iheo cia gũthira, mena maũndũ ma gũthira. Rekei tume cioho-inĩ cia kwĩrirĩria. Tondũ kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte kanitha wa Ngai ũthate. Kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte iheo cia Ngai ithate. Tondũ ndarũthĩrĩria ndona ũrĩa nĩ mũini fulani, ngamwĩrirĩria ngamwenda, na nĩ wĩrĩtwo ndũkanerirĩrie. Na ndũramenya nĩ Ngai ũrĩkũ atungata, nĩ Ngai irĩkũ atungataga. Kana nĩ Ngai ici cia arioku, kana nĩ Ngai cia mĩhiano, kana nĩ Ngai irĩkũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ.
Mwathani arogocwo. Uhoro ucio tutingĩũninĩra hau. Reke tũheo rwĩmbo Gĩthima. Ngai ya Mahoya na